hena rwimbo tũrahĩtia mũno oroinĩte maita merĩ na tũkarũhĩtia na rĩu no nginya tũrũthake ona hatirĩ rũngĩrwĩragwo maũndũ-inĩ marĩa ndanagerera ĩ tondũ nĩ maritũ rwĩtagwo maũndũ-inĩ marĩa ndanagerera title hena rũngĩ tũrona haha rwarĩrĩ ngai mũhotani ona ruo no rũngĩ nĩ ruo rũu I'm going to go to the house. Na ndere rwibaru ndagire na hinda ya kuga kai kai ni wikaga maura ko ni wanjikira oguo I na ni ruo ndagire na hinda ya kuga maundo ine mare ni dana gerera me kuru ine meri kuna me abato akore twa ota ne ile mwagani ndikamotiga muture na ine wakwa Ndio hendo akore to hatura githuke ine kiria ningi mukaruni ni hatundire kuringwa mugongo ni bao nyunike ndio mbona ni kayo nyere te ate ni rahire ruboru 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 ko eh arunye nye pasi aku gusio kagare ne wikaga the ugaciandika kana usina usina pasi adike eh dado maka na hendo ndage no horo wa guciria ri ni ndage ana hinda ya kondika ta composition kasho kadu kage na hinda ya kurufaga kulingana na shigwa Areke toro dikereria gai muhotani Nakamu menya, moro ibara nene wa magega.
kane ne irauga ne hena reponge thikiri uigwe rwimbo ru ti isiwa ndaka kane de roga marege nyinire Jesu ri ndingihotire kuyukiriria gitikira ndaikarete ndokaga garurwo kuguru gukaigwo thi nigetha njoke nyitu haha no ngamio hote guthii gucuha na miti iri ugwo nigu ndathiganagia ngoma ngoma uririkane hatire kana ti ni kwa ihinda no de roga marege nyinire Jesu wenda kana ndwe Dede. Wede kana duwede. Dero gama, nyinele Jesu. Gizuki uko nage yeshono, gege dhudu kawe goma. Nanyule yeshonoka. Amen. Hey. Anuruwa wana uje, ni uja gia? Ni uja gia. Haa, uja kii kwale wana ima kwe uburu uja gika ni deriko. Ni uja gia. Hey. Ne, Ah, YouTube channel ya mudo ogwetwo Wakaja. Wakaja an official. Uthi o subscribe we okirorera nyimbo nigetha hagikorwo na view na usoke ushare baru kwa wiki. Wire arata kumoke ma subscribe na masokere ogwo weka ma subscribe ma view na ma share. Tugathi tuthiite ogwo mdo ona ni gereki haha ari. Subscription ya kwa ukoro yukita kiri. Amen. Tuzi tujete yogu. Amen. Eru udila darere. Drona. Nidhemu. Nadagi kamirogo ere. Nidhari ugoku he. Kanyaru hati kiori ya kukuri. We ongeuka kwa mawe kore. Togo he na kaudu. Oku ere nere agirani. Kukuri ya na jide la kuri ya. Kaudu orai guani ukwenda kwa mudi kireria wa mawe kose. Aria leo free ti kioria da koria aria mudi kireria wa mawe. Ni mudi kireria hawa ini magawa mudi nekwenda kukuira ni kuri gayo turaga mushi wa matune. Ngai woya na gatundu ni ni niyoire. Ngai wekaga ni tundu ni nie kiire. Ugwo dike kwira morito ini mara mothe ungikorwo kihitukira. Ringi wana na muturira waku ndu ikarite uri kiga uri mugaru wa ria we ungirire ungiririria ngoro yaku uikare. Nenda uko ndirikania ni kuri ngai woyanaga na ni kuri ngai uri mucima wa matuini wonaga uko kera ingi guthaitha ndugakue ngoro mwiroreri umenye ni kuri ngai uroga magana mundu ohindiria mweterera na mwihoka uko ndingihoya ho ini magawa umuthi twitikire gutwarana na mwethani uyu turoga menake tondu ni oyanaga tumwihoka ni tondu ni ngaraga atwechuthiririe o maundu ini maria mothe turamwihokera na nigetha ngene na hindaria gututungata ngenaga ni mundu uri ho ugwitwo Isaac. Isaac mahinda marea athiaga rugendo. Na rĩrĩa athiaga na ndungata ciake. Akinya werũ-inĩ na rĩrĩa athire kwea ithima iria ciarĩ cia maithe mao. Kĩambere kĩoneka maĩ. Ene kũu matiakenire. Nĩ marũgamire nake na makĩhĩta kũmũtunya gĩthima kĩu na magĩthiĩ na mbere. Na rĩrĩa athire na mbere na wĩtĩkio. Agĩthiĩ akĩenja kĩngĩ. Onake matigana kũmũrekereria makĩmũtunya. No mũndũ ũgwĩtwo Isaac ndakuire ngoro. Tondu twiragwo ni kiugo riria thire na mbere kiria njire akigwateire akimwe maundu mega akigwatira maundu manene na mahinya ugwo ndenda ukuringiriria ati onawe ndugakue ngoro ni maundu ugeretie riria mbere ukona ni magwa kageria riria keri ukona ni magwa ni kuri ngai we ihinda ringi woyanaga na nwari kuoya ni ndu cio turugame hari mwathani tumwihoke na tumwende tumwirigirire ni tondu ni ekaga maundu manene amen amen Lakini ugire mudo ya oko oko inspire kwa wili ni mudo wote shule wa JP. Ni kariko wa data mudo wa shule wa JP kwa kila. Agiginyani ne me guata kila kila zima ne mona gai. Agiginyani. Agiginyani. Lwa mudo wote shule wa JP. Shule wa JP. Okay, I can do it. No, I can do it. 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 I can do it.
Jesus.